I've been told that some operators have decided to withdraw their vehicles. That's fine. They can keep them at home as long as they want because we are not changing our position. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩte ngumo kũrĩ mũingĩ ta ndegwa ndũi kumana na wĩrutĩri wake honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, amu kũrĩa Matiang'i agerera atigaga maũndũ manyorokete ta mbaũ ihutĩtio nĩ randa. No na thengia ya gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩ yũkĩrĩire Matiang'i thutha wake kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo ta ũrĩa gũtanyĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ gũtarĩria ũrĩa mĩrimũ ĩratuthũka njera-inĩ, wĩici wa mĩgũnda ya mathukuru ma mũingĩ hamwe na maũndũ mangĩ makuruhaine na ũgitĩri. Some of those vehicles that are doubling the fares on their routes will lose their licenses today. I can assure them they will lose their licenses. Rĩu Matiang'i na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yake Karanja Kĩbico mathĩtwo mekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩyo kiumia gĩũkĩte, kwaga ũguo monio kanyoni wa ng'ethe kĩwatho. No rĩrĩ tirio rita rĩa mbere Matiang'i gũkanĩra na kamĩtĩ cia mbunge nĩ ũndũ wa gĩtũmi o ta gĩkĩ. Mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, rĩrĩa ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩyo ĩno kumana na gĩthagathago gĩa kũhamũrithio kwa wakiri Miguna Miguna, Matiang'i nĩ okĩrĩire honge itiganĩte cia wathani akiuga ndeharĩirie kũinio ta mbirũri na njĩra ya kũhamũrithagio ĩkinyie mbere ya magoti kana kamĩtĩ cia mbunge. Have you wondered, in the last 3 years, one civil society activist in Kenya has obtained nearly 30 court orders ex parte? In fact, he could even walk in today and say he wants an order so that all cabinet secretaries commit suicide. You'll get the order. No hihi angĩkarega gwĩgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kiumia gĩũkĩte, nĩ atĩa mũnene a mbunge mangĩka? Kĩwatho, njĩra cia kũbuta wĩra minista nĩ igĩrĩ kũringana na kĩhengere kĩa 152 na gacunjĩ ga 5 gĩa gatiba ya bũrũri. Minista no atigithio wĩra nĩ president angĩona ndakinyanĩirie ikĩro kana nĩ aremwo nĩ wĩra, kana no atigithio wĩra mbunge ĩngĩhĩtũkia rĩendekithia kũrĩ president rĩa minista ũcio abutwo wĩra. Nĩguo rĩendekithia rĩa mbunge rĩkinyanĩre, kamĩtĩ ya mwanya yagĩrĩire kũmbwo ĩthuthurie minista ũrĩa ũrekũĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 10 na ĩheane maumĩrĩra mayo ma ũthuthuria wayo kũrĩ mbunge maikĩrio kura, na mangĩhĩtũkio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbunge, president agathingata itua rĩa mbunge na minista ũcio akabutwo. The committee, and I'm okay that if his proposal passes. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana mbunge ĩrĩ na ũhoti wa gũthiĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ na yendekithie kũbutwo wĩra kwa minista ũrĩa ũronekana etĩkĩrĩkĩte mũno nĩ mũingĩ wa bũrũri.